Mike Njenga, mũmemerekia wa ceceni ya Inooro TV ũndũ ũmwe na Inooro FM, akoretwo atakuonekana gwa kahinda rĩu. Arũmĩrĩri a ceceni ĩno, na mũno makĩria tabarĩra ĩrĩa Mike Njenga akoragwo akĩrehe thĩinĩ wa Inooro TV, ĩrĩa yũĩkaine ta Kĩmũrĩ kĩa Inooro, na ĩrĩa makoragwo makĩrehe hamwe na mũruna wake Nderitu Waihũra, tabarĩra ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrĩ ya gũkorwo makĩrung'a ciĩgiĩ ũteti na ũtongoria wa bũrũri, o mũthenya kwambĩrĩria thaa 3 nginya thaa 5 cia rũcinĩ, nĩyo ĩtũmĩte andũ makorwo makĩũrania ciũria nyingĩ ciĩgiĩ kũrĩa angĩkorwo arĩ. Hwaĩ wa ira, Mike Njenga thĩinĩ wa rũrenda rwake rwa Facebook nĩ arakorirwo akĩrekereria video kana thenema ya kũrĩa akoretwo arĩ, thenema ĩrĩa ĩracũngĩrĩirie andũ aingĩ gũkorwo makĩmaka mũno na njĩra nene, kuona Mike arakorirwo akĩrekereria video yake atagũkorwo agĩkĩigua wega arĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ, video ĩno ĩkĩonania akoretwo atakũigua wega, na aragĩkorwo agĩkiuga atĩ gũtirĩ mũgwĩ wa mbara ũbangĩtwo igũrũ rĩakwa ũgũkorwo ũgĩkinyanĩra, kana "No weapon formed against me will prosper." Thĩinĩ wa video ĩno, Mike aronekana arĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ, akoretwo agĩkĩohwo, na hihi gũkĩonekana thĩinĩ wa video ĩno nĩ aronekana ndararĩ handũ hega, kuona thĩinĩ wa gĩtanda gĩkĩ nĩ arakĩonekana akĩohetwo mũno, na ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie arĩa mamũrũmagĩrĩra gũkorwo makĩenda kũmenya hihi nĩkĩ kĩraria kĩrĩa kĩngĩ, kana nĩkĩ kĩathire na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. No ndeto ĩngĩ nĩ atĩ Michael Njenga arakĩonekana akoretwo akĩamũkĩra ũrigitani thĩinĩ wa thibitarĩ bũrũri-inĩ wa United States, na gũkĩringana na ndũmĩrĩri iria tũrakĩonire amwe a aruna ake makĩruta, kũrerĩkana hihi Mike Njenga, ona ũrĩa ũkoragwo agĩgĩthiĩ bũrũri-inĩ ũyũ mahinda kwa mahinda nĩ ũndũ wa maũndũ magĩtiganĩte, kũrora famĩlĩ, ona hihi maũndũ make marĩa agĩkoragwo namo thĩinĩ wa bũrũri ũcio, akorirwo agĩcemania na hihi mũtino wa barabara thĩinĩ wa bũrũri ũcio, ũrĩa wacũngĩrĩirie akorwo agĩkoma thibitarĩ gwa kahinda, na oho ũgĩtũma age gũkorwo agĩcokereria gũkũ bũrũri-inĩ, na mũno makĩria wĩra-inĩ wake thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV na Inooro FM, kahinda karĩa agĩkoretwo agĩgĩbatara. Thutha wa Mike gũkorwo akĩrekereria video ĩno, nĩ ĩkoretwo ĩkĩnyaga mũno mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, andũ matiganĩte, amemerekia, aini, na ona arũmĩrĩri ake, na mũno makĩria arũmĩrĩri a ceceni ĩno, mũno makĩria arũmĩrĩri a tabarĩra ĩno ya Kĩmũrĩ, ũndũ ũmwe na mohoro marĩa agĩkoragwo agĩkĩrehe, magĩkĩmwendithĩria kũhona kwa na ihenya, na ngĩkũmenyithia atĩ thutha wa Mike gũkorwo akĩrekereria video ĩno, andũ aingĩ mũno mũno nĩ marakorirwo magĩkĩonania wendo wake na njĩra nene, magĩkĩmwendithĩria kũhona kwa na ihenya, na ta mũndũ gwĩtwo Joyce akiuga, "Oh no, you mean you've been sick? That's why you are not in Kerurimbe nowadays. I've been wondering, ama kama ni off off. It's too much. Hata sikujuzi, I don't follow the program. Please God, let your son regain his health in Jesus' mighty name." Mũndũ gwĩtwo Eva Joseph akiuga, "What happened to you, Michael? May you recover fully in Jesus' name." Mũndũ gwĩtwo Benji Doro, "What happened? You are hospitalized, unarudi. Enjoy States." Alex Mathenge, "Quick recovery, brother." Mũndũ gwĩtwo Jane Macharia, "By the stripes of Jesus, be healed." Samiki Fikwa gĩkĩmwĩra, "Healing is your portion, mũndũ wa nyũmba, wĩ mũhotani." Mili Kiashi agĩkiuga, "Quick recovery, healing is your portion." Mary Mwangi, "Any evil plan conceived by the enemy is aborted in Jesus." Kana is, it is aborted in Jesus' name. Mũndũ gwĩtwo Apostle Solomon Joshua, "At times, life reaches a point one realizes that only Christ Jesus matters. All religious and traditional beliefs and gods of just fades away, but the voice of God in Christ speaks loudest. Make a vow to live for Christ and preach his gospel, and all shall always be well. Icio akĩrĩ imwe cia ndũmĩrĩri cia kũhona kwa naihenya kana ndũmĩrĩri cia arũmĩrĩri arata ake arĩa magĩkoretwo makĩmũtũmĩra magĩkĩmwendithĩria kũhona kwa naihenya, aingĩ magĩkiuga atĩ ona matiragĩkoragwo makĩmenya hihi kana Mike Njenga akoretwo akĩrĩ mũrwaru, kuona ona ndagĩkoretwo akĩaria mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. No rĩu video ĩno nĩyo hamwe na mbica ici iria kũronekana arĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ, kũngĩ agakĩonekana ona agĩkĩhoerwo nĩ atungatĩri kana nĩ arĩithia a ng'ondu gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ, iria cigĩtigĩte andũ aingĩ na kĩmako, ona aingĩ magĩkĩmũhoera kũhona kwa naihenya. Gĩkũririkania Mike Njenga akoretwo akĩruta wĩra tabarĩra-inĩ kana ceceni-inĩ ya Inooro TV and Royal Media Services kwa kahinda ka mĩaka makĩria ma 8 kuma rĩrĩa ceceni ĩno ya Inooro TV na Inooro FM yambĩrĩirie, na agĩkoragwo agĩkĩrehe tabarĩra yũĩkaine ta Kĩmũrĩ, na oho nĩ agĩkoragwo akĩrehe mohoro ma ndurumeni Inooro thaa 3, na kũrĩa tene magĩkoragwo magĩgĩthoma mohoro maya na mũirĩtu ũĩkaine ta Wangeci wa Mũriũki, na ũrĩa ũkĩrĩga gũkorwo agĩkiuma thĩinĩ wa ceceni ĩno na gũthiĩ ceceni-inĩ ĩngĩ. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ tabarĩra ĩbuatagwo mũno gũkũ gĩcigo kĩa Mount Kenya, kuona ĩgĩkoragwo ĩkĩmũrĩka ũteti na ũtongoria wa bũrũri, harĩa mona hihi ta ũteti kana ũtongoria wa bũrũri nĩ wagĩkorwo ũkĩogoma hanini. Marĩ na mũruna wake Nderitu Waihũra nĩ magĩkoragwo makĩrehe tabarĩra ĩno, magakorwo makĩmũrĩka matũra matiganĩte, onaho magagĩkorwo makĩrehe atongoria matiganĩte kuma icigo citiganĩte guothe bũrũri-inĩ, nĩgetha magĩkorwo makĩarĩrĩria hihi ũtongoria na ũteti, kũmenya hihi harĩa ũragĩkorwo ũgĩgĩthiĩ na mbere. Na ona gũkiuma gũkũ gwa Gĩkũyũ Flavor Media, tũgakĩendithĩria Mike Njenga kũhona kwa naihenya, na gũtirĩ mũguĩ wa mbara ona ũmwe ũbangĩtwo thĩinĩ wa mũtũrĩre wake ũgũgĩkorwo ũgĩkĩgacĩra. Mwĩroreri, ngũmenyithia macio nĩ mamwe ma marĩa tũkiuma namo kwa ihinda rĩrĩ, ĩndĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkũmenyithia mohoro maingĩ marĩa marathiĩ na mbere na gũkorwo magĩkĩhanĩka, na mũno makĩria na kuma gũkũ ũguo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ngũhoe na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ-subscribe ha Gĩkũyũ Flavor Media, ũhihinye notification bell, na nĩgetha hĩndĩ ciothe tũkĩ upload video njerũ ũgagĩkoragwo ũkĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmĩamũkĩra. Ngũmenyithie we mwĩroreri nĩwe ũtũmaga ithuĩ tũkorwo tũkĩhungura ng'ongo na ng'ongo, ona itoka ciothe cia bũrũri witũ wa Kenya, ona marĩa marahanĩka nja wa bũrũri wa Kenya, tũgagĩkorwo tũgĩkũmenyithia, nĩ tondũ we ngwĩraga wĩ mũrata witũ, na we nĩwe ũtũmaga tũkorwo tũgĩkũhang'ĩra, nĩgetha ũgaikara ũkĩrĩ mũndũ ũĩ ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere na gũkorwo makĩgariũra guothe bũrũri-inĩ ona guothe thĩ ng'ima. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nĩ ngatho.